Thutha wa mĩaka 40 mahenya ma ngari maracoka kĩrurumo-inĩ kĩa Nyahururu. Matereba marĩ na gĩbarũa gĩa gũtereba ngari kuma irĩma-inĩ cia Aberdare nginya hũrũrũka-inĩ cia Rift Valley mwena wa Rumuruti. Kilomita 150 harĩ kilomita 308 cia ihenya nĩcio cigatua cira wa mũhotani ihenya-inĩ rĩrĩa rĩgatirihĩra mũciĩ wa Rumuruti. Ihenya rĩrĩ rĩkĩgeranio maita matatũ. Itĩna rĩa mbere rĩarĩ kilomita 31 kuma Nyahururu nginya Olmoisol. Itĩna rĩa kerĩ rĩarĩ kuma Olmoisol nginya Sosian arĩ kilomita 34 na mũthia nĩ kilomita 19 kuma Sosian nginya Ayam. Matereba Kartundo, Ian Duncan, Baldev Chaga na Karan Patel nĩ amwe a matereba njorua arĩa makaingĩra barabara kũmbũra mbĩrĩ kiumia. Ũrĩa warĩ mũteithĩrĩria wa ndereba Onkar Rai, Gareth Doe, nĩwe karani wa mathako maya na erĩte matereba meharĩrie gũtereba barabara-inĩ cia Laikipia. Competitors are going to love these stages. We have open, we have tight, we have rocky, we have twisty. It's going to be something different, I think, for all of them. The spectators are going to love it. Ndereba njorua akahotana pointi ithatũ, wa kerĩ ahotana igĩrĩ na wa gatatũ aiganĩre na pointi ĩmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Carter Wanjohi.